Tagira wira guku Nairobi na thengio mwiroreri ni undu wa gukorwo hamwe na ithui. Tugukorwo mweri uyu ni wa mental health ya arume, ni uria tungigita ugima wa meciria wa arume, na ni ndereti iria tugukorwo tukirika nayo kiroko giki kia umuthi, na ndikiu kana no hakorwo na arume mangikorwo magitwandikira kana kuria ciuria kwitukira nenda-ini citu cia ukinyaniria, no ukorwo ugitwandikira na ni gukorwo ugicokerio ni Nicoleta Mugai, no twaririe kwitukira rwenda rwa Facebook ni @Kameme TV Kenya, kana thiini wa namba ya ndumiriri nguhi no twandikire thiini wa namba iyo iracera hau thi wa gicicio giaku, na to muhaka utwandikire ritwa riaku, no urie kiuria giaku niguo ukorwo ugicokerio. Nicoleta, ni gukoretwo na wongerereku wa mathina maya gukorwo makigumira arume thiini wa bururi wa Kenya, na kwa ica ikuhi nguheana ngerekano ya kamwana karia karetagwo Kamau Kamoko, no ndimwite kamwana to ndarakiri mundu mukuru, arari plumber kuma mwena wa Kiarutara kuria guo mwena wa Thika Kiganjo kaunti-ini ya Kiambu. Ni aitiriirie acid mutumia wake na ciana ciake igiri, nake akiruta muoyo. Hihi woni waku ni uriku wigimainie na ciko ta ici? Giko ta giki gia Kamoko ni kimwe kia ciko nyingi tuonete iria ciumirite ica-ini ikuhi, ona ningi hau kabere. Woni waku ni uriku? Ingiuga mwanake ucio no akorwo ageragira maundu maybe personal kana ona ma family yake. Ugakora muthuri tugaga kwaria kwa muthuri ambaga gwiciria, ageciria agathugunda atambite guka kuheana uhoro ucio, ni arahihinywo handu na ndararia. Atumia ni tuhotaga kwiaria, riu agaikara uguo akona arenda kunina thina, akaga gutofautisha thina na andu ake. Riria ona wakora andu makiuraga na moragaga thina uria maragerera, ti mundu ucio ndangiukira uguo eciria ati aroraga mutumia wake na ciana ciake, areciria ndanina thina uyu ri uguthira wothe. Koguo eka kiiko kiria gwika ri aga come back, I have committed a crime. Koguo koraga nginya mundu wi njera kwiraga ni ndiendaga kumuraga, ni thina ucio ndendaga kunina, no tondu we ni utigite gutuika maybe murata ugatuika thina wake. Riu nacio ciana ikorera hau thina-ini wa muthuri uyu, no ni undu ndarahota kwaria na murata na hau nja kana muthuri ungi. Riu agakora muthenya ucio akoragwo eciritie uria egwika, ni ebangite gakinya yes, agakinya mucii akabanga, akona muthenya uti mwega rucio. Koguo muthenya uyu wa ku act akoragwo mwisho wake aka act. Na hii ciko ta ici ni cia mwanya kana iria tugitaga isolated cases, kana hii ni kionereria kiuria mathina ma kimeciria magumiria arume huku Kenya? Nguga with the statistics, ni mathina makoretwo mekuo. Ugakora ona economy icenjetie, maybe ona mundu ni araruta wira ucio, ni no ukirute wira no korwo na marihi matirakinya, kana ona needs cia nyumba yaku ndurahota kumiti wega. Ugakora mundu cia na maundu maingi aragerera, maybe finances all ena stress ciake. You know, ore mundu erago ena maundu maingi aragerera, tondu korago na andu aingi mareyuraga ri aingi they are very well up. Ukaigwa mundu athi wabici nene 7th floor aimana ngari atiga parking eyuraga. Koguo tutingiuga ati ona ni kwaga ona mbeca, ona no ikorwo cieho, no gukorwo na domestic issues, mucii no gukorwo na bara atarahota gutatua. Koguo maundu mau mothe akeigira tukirora ri mundu ucio na ni agereire ni athire through depression. Riu guti undu ngiarona wa muturire wake, arona okwinina muoyo anine maundu maya mothe. Koguo maundu maya ni mongererekete tondu turaria uhoro wa ithui twi product ya micira tumite. Mundu no akorwo na trauma oimire nayo kwao, tondu miaka ya gikinya kuhikania ni no agakihikania. Tatariria muno hau urikire uhoro wigie trauma, tondu ti andu aingi manyitaga kana ku understand uhoro wigie trauma, tondu mundu angikorwo nayo ndui oko ni mundu wi kihiko-ini, we ni uria mwinake ni arona no ndarahota gugutariria niki, kana we nduremenya wina trauma.
no ukorwo gitariria ko njira ndikiru trauma tugaga mundu uyu wakora mwacemania nake mundu mugima na ni aciaritwo muci wari na aciari reke tukige aciari othe mari ho maybe agikura he maundu athiiriire kuri andu mangiuka kwire ndi mwanake munini ni ndamolestirwo ndi mwanake munini ni ndonire aciari akwa makirua ndi mwanake munini ni gwathire through ni ndagereire loss na gutire mundu wa wokire nani tungiuga loss ni riri maybe ni waruzire muciari na rimwe na tungithi macaka tutishiragia horo wa mwana tukaga tukahagi aciari tukamera pole na tugatwarana nao karugendo kau maybe mwana ona ndoririe atiriri we tondu muciari uyu ni athiiri we ungienda gugekwa atia muthenya ucio wa kumuthika tutionaga mwana tumuigaga haraihu mwana agetwara akarigagwo kai andu amoka matonaga ona ni ndiragerera rose koguo accumulatively mwanake uyu ri no kahi kara kerirwo kahi gatiriraga keyumie akeigira maundu maingi riria gakinya mundu wa kuhikania ri emotions ciake tondu ni ciatwikire numbed ni agaciruta nigetha ende mundu na makigie ndugu na ningi ona tutakinyite hau na kuria uria matungagio bara ni aciari yao ni maikagirio ciugo cia kwimena ni mathutukanagio ni aciari yao koguo ona agikura akorage emenete riu egutura ecokagia na tugaga abaga gwiciria ataneka kaundu tondu o karieka akero weka atia gutie kaundu gake karonwo kega koguo mwana uyu ri ni eko work very hard whether ni eguthoma whether ni egutuika mu biashara ni eko work very hard no trauma yo ri eukaga with stress koguo egutura na stress icio dampaga to the unconscious mind no ni igokira tondu hindi akagimaraige riu kuma umuthi riu ni gutuika charge ya muturire wakwa gutire mundu kanjira undu tene ni guthikiriria ndirathikagiriria koguo riria akathie in the job market tondu na no turakimona na maroraga na matakinyite nginya kuhikania riria gakinya kiwango kia riu ni ndiyaragiriria acemanie na mundu wina tugaga trigger amuririkanie hario imite aga put a wall a protect the young man uria ta protectirwe munini ni muciari koguo egwikira a wall because ndarenda gucokio irima-ini riria ari no nwe nduramenya no ru ungikorwo wi mugi no umenye mundu wina deep rooted issues twagirwo ni ku deal nacio na mundu wina trauma onanagia dalili ta iriku riu riria agimarite ri kaundu kanini we ndurona ta kena icio egutwika very irritable ajie kurakara ajie ku build a lot of castles I don't diendago ukarigo icio cio imako you know ajie kwaria horo wa ni urenda kumunyihia maigaga stop belittling me riu ukarigwo kio imako tondu riria wenda kugirira idea yaku metha-ini akona riu nini ndirenda kuga woka haro riu angikorwo the other opposite imite somewhere very stable you feel uthogothanitio ni muturiro tondu ndui riria wagirwo ni kwaria na riria utagirwo ni kwaria koguo mundu we ku present na mathuguta maingi arafu ndungimucenjia aiga yes yake ni yes no yake ni no tondu ni ara protect that boy utari na voice agikura koguo eko guard himself na ni andu tugaga atiri ng'ania no ni arakaraga narua muno no we ndoi ni arakaraga we ara protect himself na reda onekane ni no make decision tondu da make decision ndaheagwo kanya ndagutiere kanyaga ku make decision maybe you had a very tough father or a tough mother we ndwari na voice now when I have a voice I'm not going to give it to anyone koguo aka protect boundary ciake pio no riuga niguo rimwe angi mari wanini magikura ni ahotire kunamp kana ku suppress thina ucio na kadawa anyuire you know angi nikio matengera kunywa njohi angi mona ndawa ya kunywa kanywa koguo gakora mundu uyu athiaga agatengera kindu akanywa no ti kwenda maybe ara protect anga yake
angĩ nĩ moĩ if you provoke me I can do worse. Koguo akagĩa na kaũndũ kangĩ ga gwĩkaga nĩgetha a protect. I come back to the mwanake ũcio waiga ũhoro wake. Maybe ona akĩruta wĩra andũ marona mũndũ mwega ũraruta wĩra ureka ona mũthenya ũcio kwerirwo arĩ nomo arĩ nomo mũndũ ũngĩecirĩirie harĩ ũndũ arathugunda. Yes, tondũ nĩoĩ kũ mask from inside, you know, tugaga atĩrĩrĩ, even as when we sit here, I can mask tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa kumĩte. You mask, then the real self can only emerge when you're in a comfort space. Koguo na kũu wĩra-inĩ rĩ, agathiĩ agekĩra nguo ĩngĩ, agatembea akaruta wĩra, agekĩra mũndũ maũndũ maingĩ, we ũkonaga mũndũ mwega tondũ nĩ tũtendagi kwaria wega outside than from inside. Tondũ na ciana nyingĩ ciumĩte violent homes, when you hear about their parents uga ti mũciari ũcio atakĩbehave ũguo mbere ya andũ, no aingĩra gwake mũciĩ nĩ ta ekagĩra another face ya authority. Nĩ behavior ĩrĩa ĩtagwo kana nĩ condition ĩtagwo narcissistic behavior. You see now narcissistic has become a talk of the day, but I really avoid it because some people also have a issue with anxiety. Mũciari ũcio toko nake nĩ agerire maũndũ make, generalized anxiety, aba kũgĩa kĩguoya ũkwako ni attack, koguo akinya gwake agekava ekava tondũ ena guoya ndũkamuone ta atangĩhota. Nĩwe andũ aingĩ matiendaga gũ-challenge. Andũ aingĩ mationa kũria mũndũ no ũnjĩre mathĩna marĩa wonaga nani nĩgetha hote gũcenjia. Koguo mũndũ ũcio ndũngĩmwĩra mathĩna make. Koguo I build up that rĩ na anger rĩ, rĩu akanjia kũgĩa na superiority complex, ni mimi kusema. Rĩu tukanjia that disorder kanjia project. Akaga empathy. Ndaiguagĩra mũndũ aiguaga thĩna wake no ndangĩkũiguĩra thĩna waku. Onaga we nĩ right hata akikukasirisha we ndio umetuma ukasirishwe. Koguo andũ acio mathiĩ ũguo rĩ, disorder no yuke it presented itself, but sometimes it's come because of other underlying issues in life. Yes. Aya, tondũ we nĩ ũgĩkoragwo nĩ ũgĩcemanagia na arũme aingĩ magĩũka wabici-inĩ yaku gũkĩmatha ũteithio. Apart from finances na maybe marakara macio, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũcũngagĩrĩria o kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria? Okay. A topic andũ mataragia mũno ya mũthuri. Mũthuri ahikanagia nĩgetha agĩe na mũciĩ na agĩe na ciana. Mũthuri ũyũ ka provide, ũkoraga maybe mawĩra marĩa maingĩ mũtumia okĩte nĩ ũndũ wa mũthuri ma wendo rĩ, mũthuri ũcio akorwo na thĩna. We go back to that boy. Angĩkorwo nĩ agereire maũndũ maritũ, amwe ũkoraga they messed up their life when they were very young. Because when people talk about disorders, mariagima, like sexual disorders, ũkoraga mwana ũcio rĩ, tondũ mũtiamũheaga attention, athire maybe agĩcemania na andũ maramonia tũwatchaga ici. The life changed. Tondũ kũrĩ andũ angĩ ona ndwagĩrĩirwo nĩ kwaria na mũndũ. Koguo they have their own cocoon magĩkora. Koguo mũndũ ũcio agakorwo ena mischief ya even performance. Rĩu rĩrĩa oka kũgĩa mũciĩ rĩ, na andũ cio nĩ andũ aingĩ handũrĩte. Mũndũ ũcio ndangĩkinya kĩwango kĩrĩa aratuĩka nĩ normal. When it is normal, you define your normal and the other person normal differently. Koguo gakora mũthuri ũcio akakwĩra niĩ ndoka tondũ niĩ gwakwa nĩ ndĩrona kwĩna thĩna na nĩ thĩna. Wacoka back, maybe if they were molested, they stopped valuing a woman. The woman a woman becomes something totally different. Koguo if they grow up rĩ, makajia maũndũ maya matirĩ na bata namo. Angĩ matirĩ na bata namo kana manjirie maũndũ maya ma masturbation, all this watching pornography, rĩu ndangĩhota kũ-perform. Rĩu ũgakora mũtumia ũcio aramwĩra rĩu tondũ mũciĩ ũyũ ti mwega rĩ, me I feel like I want to leave the marriage. Rĩu ũgakora athuri aingĩ rĩ, angĩthi kwĩra ndarahota mawĩra maya. Na rĩu ũgakora it is a condition. Koguo ithuĩ ona ta atumia nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũthuri ena thĩna ũcio rĩ,
ti kuu ena kuu bara no akorwo nĩ thĩna enaguo tondũ kũrĩ andũ makoragwo matangĩhota kũ perform kũrĩ angĩ mangĩkorwo nĩ acquired because of behavior angĩ nĩ ũndũ wa condition like other condition like diabetes and all this how can we be able to help that man tondũ ndangĩthiĩ handũ aikare na athuri amĩre mathĩna make ndangĩhota rĩu agakorwo nĩ arahinyĩrĩrio mũno akerwo ũthire kũhana mũthuri ũcio akaigua ena mathĩna maingĩ mũno rĩu egũka session tondũ araigua no twarie ũhoro ũyũ nĩgetha mũndũ atige gũkĩhinyĩrĩria mũno tondũ akĩmũhinyĩrĩria rĩ noguo atangĩhota gwĩka koguo nĩ wega na atumia tũkamenyaga mũthuri ũcio no aremwo no akorwo ena thĩna ũcio no nĩ agĩcokio na mũciĩ ndagakĩũre na rĩu nĩkĩ gĩtũmaga arũme mage gwetha ũteithio na thengia wa kũgũmĩrwo nĩ moritũ maya nĩkĩ gĩtũmaga arũme aingĩ nĩ njũĩ compared to andũ arĩa mokaga wabici-inĩ yaku kũmatha ũteithio wa kĩmeciria namba nene nĩ atumia no hoka nĩ athuri kũruta information nĩ hinya nĩkĩ gĩtũmaga arũme aingĩ matikeyumĩrie kwĩyumĩria gũthiĩ gwĩtarĩria mathĩna marĩa marakĩgerera mostly ũkoraga ũrĩa makũrire mũthuri eragwo we ni kujikaza koguo agĩũka kũria ũteithio rĩ there's something we call ego akona ta yara suppress ego yake na we no ahote kũdeal na mathĩna mothe koguo gakora athuri aingĩ in the mindset mafiraga ndirenda kuonania ndingĩhota kũdeal na mathĩna marĩa ndĩnamo I'm lucky because most of my clients are couples and you find men nĩo mahũraga thimũ ingĩ koguo no marathi makĩendaga gũkaga therapy no arĩa angĩ atumia mahũraigaga reke njũke mũthuri wakwa nĩ akaboro kana mũthuri agakwĩra nĩ ngũmũrehe no okatwaria hanini akona haya thĩna uma wakwa koguo gakora athuri aingĩ no nginya metĩkĩre onao nĩ makosaga problem no mostly magaga kwĩyaria tondũ circle of their friends maraiga mwanaume ni kujikaza koguo mũndũrũme ũcio suppress mathĩna make mothe ama take in na rĩrĩa arĩgwa iki mũtumia nĩ tũmũnyitagĩrĩra tondũ arĩra cianda-inĩ citũ nĩ tũmwĩraga we are here for you what about a man athinĩkanagio na hau iki koguo arĩtigwo iki anjie kũgĩa na mental issues before we realize mũthuri nĩ anjia nginya kũremwo nĩ gũthiĩ wĩra nĩ tondũ ũndũ arenda gwĩka nĩ andirĩ tũrakora mũthuri ũrokĩra ũtarĩ na kũbanga ũrĩa arenda gwĩka hau aimĩra rĩ no anyuire gacohi before we realize ona nĩ matigaga nginya wĩra agaikara mũciĩ mũtumia akageria kũmũria nĩkĩ akaiga nitafanya tu wakati ukifika no rĩu agakorwo accumulate mathĩna make no hanjĩtie harĩa rĩtwo mwanaume ni kujikaza ningĩ mahoya matige kwĩjikaza mokĩre manjie kwaria mathĩna mao na no makĩaria na mũndũ mangĩ trust mangĩona atĩ ona gũka therapy nĩ maronwo it is not easy no na maria na mũrata rĩ mũrata atuĩke support system amateithie moke therapy na hi ũrĩa society ĩkoragwo na high expectations kana matanya ma igũrũ ma arũme nĩ no makorwo marĩ mamwe ma mathĩna marĩa macangagĩra yes the society expect a man to be the provider, to be the pillar, to be the leader, to be everything. No rĩu tũcoke harĩa thutha mwanake ũyũ rĩ aimĩte family dynamics ihana atĩa was it a stable family nĩonete a father figure who was a lead for him to lead ama if the father figure was there was he being spoon fed everything agĩũkĩra agĩkora now I am a grown up I need to have a family koguo I would urge ithuĩ twĩna anake tũrarera we mold them as young as they are nĩgetha makorwo a product of the future koguo koraga expectation nyingĩ cia mũndũrũme aigĩirwo bar nene mũno okaremwo nĩ kũ provide you know we normally say that even the girl child was molded very well agĩthiĩ agĩthoma na agĩka maũndũ manene angĩkora rĩu ũrĩa areka mũtumia areka haya tugire ũhoro wa igo ya mũthuri ĩngĩ-reducewo mũthuri ũcio arĩiguaga ta ena competition moka therapy nĩ moigaga let my wife stop competing with me
Okay. Competing means muthuri uyu ni provider. Maybe nĩ agũraga kari hau gake kanini tondũ nĩ ũragĩka maũndũ maingĩ nawe wathi waka wa mũ challenge rĩu ararigwo atĩrĩrĩ who is competing ndiraiga mũtumia ndangĩgũra ngari njega no ona angĩona matikorwo maranĩirie nĩ ũkũingĩra ũgakora kagũkire mũgeni okay me I saved and I bought my car. And you know we say it without sometimes without wisdom in a quote. Koguo muthuri ucio akanjia kuigua my leadership is being challenged by the person who should support me inside my house. Koguo mugitembea nake akaiguaga that competition is very high. Koguo as we lay above for them can they also be supported. Tondu tutirakienda merigwo as the leaders of our homes. Yes. Na nĩ metigagira gũthutũkanio rĩrĩa mambia kwaria ũhoro wĩgiĩ mathĩna mao. Most men maigaga matirĩ a room to speak out their mind because they feel women you know tugaga in communication atĩrĩrĩ mũthuri ambaga gwĩciria atanaria koguo no akorwo kaũndũ karĩa arakwĩra nĩ arecirĩtie ndukũ igĩrĩ ithatũ no mũtumia rĩ eciragia akĩaragia koguo the minute I express kaũndũ kau wamuhe a million words they get matuĩkaga confused ndoĩ where to pick and what to say koguo are we able to become also good listeners makĩji express no akorwo atarĩ na point ĩra make sense mũno but are you able to be there hear them out because I would say women are not good listeners. I think we fill gaps very fast. So mostly when they come for therapy, I think you do a multitasking. We feel very fast. Then muthuri agatuĩka disoriented. Tondu kwĩragwo muthuri ona no umwĩre kaũndũ mũthĩ no twĩkĩona akwĩre nĩ ngũkwĩra. Endaga 24 hours to process. Ithuĩ no tũragio twĩna njaru immediately. Koguo we need to know we are different tukamahe time. Tondu nĩ maprocessire maka vent out then we also have time to think through hajira atia than venting back then you realize you have even disoriented him. And it's a mistake to many women. Ndariri cia mũndũ wĩna thĩna wa meciria. Ndariri cia mũndũ wĩna thĩna wa meciria ũkoraga mũndũ ũcio ararĩ very active nĩ aranjia gũ slow down. Mũndũ ũcio he kaũndũ hobbies ciake arekaga ndarĩ na kũu nĩ anjia mũndũ ũrarĩ very up to upkeep yake ararĩ thaka mũno arekĩra nguo akunĩke mwĩrĩ wake you know sometimes you'll find men na arũme matiaragĩria mũno nĩ anjia kwĩyarĩria athiĩ ũguo you know na nĩ aradrag magũrũ agĩtembea akora kini ũrĩa tugaga akora kini hayuko koguo mũndũ ũcio arathiĩ agĩslowaga down appetite also can go for them mũndũ ũcio ararĩ mũrĩi ũkonaga mũndũ ũcio nĩ anjia kũ lose weight mũndũ ũcio arĩ harĩ maũndũ areka ama mũciĩ wake nĩ ikara thĩ. Some people nĩ marema nginya nĩ gũthiĩ wĩra ũkaigua mũtumia kĩo atinda akĩona TV na nĩ athirĩte hinya rĩu akarigwo what else do I do na tondũ ndegũthiĩ arie na athuri angĩ na kuga kamahoya gĩbĩa rĩ agaikara gwake nyũmba rĩu nyũmba gwake rĩ the environment is not conducive for him tondũ ndũramenya mũndũ ũyũ no akorirwo na gathĩna koguo ũngĩkorwo roka with toxic language ora suppress mo agacoka thĩ nĩ wega kũmenya mũndũ ũcio nĩ acenjia grooming mũndũ ũcio nĩ acenjia nĩ akira okwa ararĩ mwaria nĩ agĩtembea ndaratembea ta mũndũ ũramenya kũrĩa arathiĩ anaenda tu sababu ni lazima aende. We need to watch out on that. A divorce na separation. Okay. Now when it's come to marriage na nĩnjũĩ nĩ topic ndaihu mũno nĩ magũkorete ũkoraga gũtirĩ mũthuri na gũtirĩ mũtumia ũngĩ kĩhika akĩenda gwake gũkora nĩguo rĩu andũ matiũkagĩra maka divorce andũ mokagĩra
nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa maroka ma kĩhiko rĩ ĩgakinya rĩu mũndũ akona bare no ndihota kũrũa arenda kuma nĩ gũkora mũthuri ndarenda mũciĩ wake ũre na mũtumia nĩ arenda gũgĩthiĩ rĩu ũgakora mũthuri ũcio na nĩ athuri matiaragia ndarĩ aheana mathĩna ma mũciĩ wake kũrĩ mũndũ ona kwa mũtumia nĩ ahutagĩria mũrata kana andũ wao koguo mũthenya ara protect image men protect their image very much koguo rĩrĩa anjia mũtumia nĩ akĩambaga gũthiĩ hanini athiĩ hanini mũthuri nĩ okũhũrĩra thimũ madam ndĩrenda gũka counseling no ũhũrĩra mũtumia wakwa thimũ toke nake ngamĩra rĩu ndingĩhũrĩra mũtumia waku tondũ ngũmũhũrĩra ndĩmwĩre ndĩyo niĩ ndanjũĩ na tini njĩtaga custom client nĩwe ũnjĩgĩrĩirwo nĩ kũnjetha rĩu ũrĩa twĩkaga ũkamũ-empower agoka session ciake ũkamũ-empower ũkamũria njĩra maũndũ marĩa mũgereire you need to change your language aigue nĩ ũracenjia nĩgetha tũmũ bring on board for therapy but it's not easy rĩu athuri aingĩ nĩ maruzĩte marriages ciao no angĩ makabanish ndarenda andũ mamenye ona nĩ agũkwĩra wĩra athire wĩra tondũ image yake nĩ gũcenjia andũ marionaga mũthuri society ona mũthuri ũcio nĩ orarĩ mũthuri mũtumia wake aragĩthire na no tokona mũtumia onake nĩ ararĩ na party yake araprĩte nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩkĩ gũthira na rĩu gĩathira rĩ mũthuri ũcio nĩ you are walking your head high what defined him is a family na nĩ yathira ta rĩu ithuĩ gũkũ gĩkũyũ-inĩ rĩ mũtumia athiaga na ciana ciake koguo gũtigwo nyũmba ĩno wĩ iki kana okuma matige ũthame nona rĩu hararĩ na andũ mũrarĩ friends mutual friends angĩ nĩ maramenya na marakũrora na nĩ moĩ ũkũhota kuma express ratia koguo ũrĩ maroraga ũkona andũ harĩ ũndũ moĩ na matiranjũria koguo tũkaikara na ũhinga mũtumia gũthierĩte atumia arĩa angĩ ai ilifanyika ona ĩrĩkoragwo arĩ topic athiĩ thoko athiĩ kanitha ona arĩmeraga nĩ ndatigirwo kana nĩ athire koguo rĩ niĩ ithe na nyina wa ciana ciakwa na hinya mũingĩ mũno tondũ mũtumia akoretwo akĩaria no mũthuri ndaragia atũrĩte ahingĩrĩirie gacuba kau ka maũndũ make rĩu when the explosion yoka rĩ ndoya kwĩra ũ koguo arĩũragio nĩ mũndũ akamera ũguo ũraigua nĩguo but ala walking eggshells kĩũndũ ta kĩu ala walking eggshells na mũthuri ndoi gũka ku defend ati onake arekire you really find a man no aririe na mũndũ very close amwĩre oh no athuri nĩ makuaga na maũndũ maingĩ mũno mamĩciĩ yao no mũtumia ndahotaga gũkua namo koguo athuri aingĩ maragerera depression nĩ ũndũ wa divorce na separation tondũ ndarĩ mũndũ ariera every man is very perfect in his marriage koguo gwakwa kwora atia koguo agĩgakinyĩra kwaria na mũndũ ũrĩ nĩ kũrire koguo you find athuri aingĩ nĩ mabaitaga mũno nĩ njoherwo nĩ ũndũ wa mehia ndĩrekire no mũtumia nĩ atuire matua rĩu tũgũgĩka atĩa na nĩ atuire matua mũtumia akaiga nĩ moherete maingĩ mũno no ndarĩ aima koguo moherete kĩhiko-inĩ no mũthenya ũrĩa aigire akoima kuma nĩ kuma koguo mũthuri agokĩra akarealize haya nĩ atuĩka serious koguo when he's running back to you you anangĩ makorwo makĩte nginya mĩciĩ ũngĩakorwo akomborete na akaiga indo koguo rĩrĩa aroima rĩ ndaroima gũthi kwanjia athiĩ gũthi na mbere premeditated tene ndio kwaimire 2025 na ima ũmũthĩ koguo kĩhũgũra rĩ aima na nginya na ciana nĩ atheire cukuru koguo mũthuri ũcio sometimes ekoraga ina shock yes koguo sometimes it become also a very big trauma but also ũhoro ũcio wĩgiĩ kĩhiko nĩ kwaga kwaranĩria no gũcangagĩrwo nakuo ici nao andũ mokagĩra ũiguaga andũ aingĩ makiuga mostly people will talk about we no longer talk na kwaria ti kwĩra na morning gũtirĩ kĩna gũra kĩna andũ aya tugaga in therapy mũndũ ndetagia kĩrĩa ũtarĩ wa mũhe hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ courtship wa mũitũrĩrĩire ngoro yaku yothe nake agũitĩrĩra yake yothe nĩoĩ no ũtuĩke emotional no ũtuĩke loving no ũtuĩke something good koguo rĩrĩa wanjia kũ pull away na mwaragia ũhoro wa ciana tu na bills mũndũ ũcio akanjia kũiguaga emptiness
people will talk about feeling lonely. Yes. Before you realize they become helpless. Because there is no hope of the marriage. Koguo mundu akona tiga ciana murarera nake guti kindu kingi muranyitanira. Na riu andu maga go communicate ri. People go to a space where even they are not intimate. Okay. You are two fellas in the same house. Munatembea tu when wa maskire emotions ciaku ne wake mask utikoragwo bara. It's a cold war zone. Andu acio magaikara uguo muthenya ugakinya umwaka iga niri ni ndanoga. Ti bara yuma kwa physical. Ciana igatuika confused. But we thought they were okay. I want to give an example. I already told me they did a house na tondu matiananagira makivao ni meguikara ni undu wa ciana. Their bedroom had a door. They would open a door, then the other two doors. Okay. Yes, we are getting into this main room, but inside that room, you go to your wing, I go to my wing, and we make sure we close that door. And shared and told me we took many years. We didn't want our children to come to our room. They would come and find we are in this room, but we sleep in separate rooms. Wakinoki si huyu anakuja hapa. We pretend like we are a family. If that person wake up one day, you see those ones, they chose to, their emotions were at par. They chose to mask that. Agimodwe kumaka hora ye ni ndanoga. Todo emotionally we are not connected. We are not connected physically. Socially we do not go to activities together. Because you we are doing maigaga muciathie road trip na friends yake uciathie Mombasa na atumia arata ake ni mwagire partner na nyumba. Yeah, ni mwagire kubondagi as a couple. And I tell many people this, those other people don't know the real you. That's why they accommodate you. The only person who knows the real you is your partner, because don't maskagi around your partner. Kogo you find other people give you a lot of positive energy, because that is what you are giving them. Kogo when it lacks in the marriage, people opt to walk away. Kogo I would say this, if it is this man, if you are emotionally connected with your partner, continue getting connected with her. She will reciprocate. Niagogocokeria what you give. Tondu andu ingi wo igua athuri makiuga atiriri, me I chose to keep quiet. Kiria wahanda no kio kuheo ni mutumia waku. Koguo wamukirira nake agukirire. Okonio kagaga kuventira umuthi ndatinda ndeka, okaga agakira kaingira thimu-ini yake. Most of the time now phone has become part of the marriage. Wewe na gathimu gaku part of therapy. Na wewe na gaku ora be TikTok uge Facebook uguo. Koguo gakora these people are living in a very, is it different world? Yes, it me hamwe no mere hamwe no meciria mwikire wa maundu nduri hamwe. Na riu riria me hamwe ri they are hurting each other. Because hau ni urona mundu arajiko niki no ko mutiuma hamwe ri ni uramenya daroka. Koguo people say that I heal when I'm not there than when you are here. Nita kironda ki haha na ura hihinyu o muthenya karonda kau karonda kau. Koguo the more you are hurting each other, andu aingi moigaga majagia gutuika resent mundu kajia kumumena na gutie kindu kiru kumena mundu wendete. Wendo uria wamwendete noguo kumumena naguo. Koguo ni wega andu ara maraikarania hamwe matigakinya handu mamenane ati ona ndunginegereria mundu gikombe gia cai. Ati ona mundu angikwira ndi thibitari ndungimukiria ngiri mwarihe thibitari. Tondu mukinyite handu uramona ta nuo niguo thina waku. Koguo thina waku ndungiuteithia. Yes. Koguo it's good hakinya hau ri andu meciria kana ni therapy meguthie marikindo their love again, or they do a healthy separation. A healthy separation where even if I visit you and you visit me, we are friends. But you see, we are Africans. Nitago take a break. You take a break, very healthy. And now, when you feel like you are willing to come back, you come back with the different terms. Oh, ni gwikira gwikiro, oh nani ni gwikira gwika. Oh niguo nani ngienda gwikira, oh niguo ngugwikira. You come in good terms. Tondu urakora riu andu ma separate, you are meeting that other friend onake separated. Mugoka mukanambia muka bring your emotions of being
going through a loss sometimes mugoka muka build a different cohort of a marriage. Yes. And people find it thriving. Why? When no kiria wokire nakio no ria nioi kwoguo ni mumenyaga haria tutigacoka. Okay. Kwoguo you find some people are separating and remarrying and enjoying marriage. Maka enjoy marriage after tondu aroka akero yu maya mothe ndikenda kumona and I know what I want. Nake akaiga maya mothe kwoguo gakora mundu uyu aroka with terms ukijaribu I'm ready to walk away. Maybe I have my own family, children, you have your own tutiragiana. Kwoguo gakora it's tondu kuria the original marriage you had no voice. Here you have a voice. Oh, tondu ni mwambire kuitururanira mbere. Ni muituranire muiga wana wakwa na mathina marada ni maya. Riu ndinoka handina naiveness. Ndoka de sober emotionally, financially I want this. Are you ready to present? Yes. Then you walk the journey. Kwoguo gakora the one who married at their youth. Riu kwi bara nyingi mwaruta. Riu guku ndroka bara. Yes. Kwoguo sometimes if you are not careful, we are going to lose the original marriage because when I come here I know what I want. I have I put all my requirement. Are you going to follow them? Yes. Let's work. No riria wadetagio na ndoi niki uroka gukora. Nduri wahika ringi. Of course expectation ikoragwo kure iguru. Kana nduri wahikania ringi. Yes. O mundu akona expectation ciake. Na ku build castles in the air. Pain. Nia gatagati ga atumia na athuri ma internalizaga pain. Gatagati ka ciiri muthuri kana mutumia. Ruo ruria maragerera kana ruo ruria mundu aragerera. For men, their pain will make them resent the person they live with. Muthuri pain yake no ikinye to a point that aheanaga service ya muciĩ ũcio no ngoro yake ndĩrĩ kũu. Ugakora muciĩ agĩka duties ciake no ime enda gũka no oke age gũka tondu ena ruo na ndarahota ku express. Sometimes if a man is violent, he can become physical to the woman. And now if the woman is not careful, you become verbal. Ni ugukorwo na mathina maingi muno gukorwo ukigerera. Kwoguo mutumia ni agirwo akamenya pain ya muthuri wakwa ena ruo ri ngumukua atia tondu ungituika confrontational ni ekuiturura ruo ruo na ruo kuriwe tondu mutumia atuikaga very suppressive na ruo ni egukurugamia kure ni ndenda kwaria uhoro uyu na muthuri agatuika avoidance aka avoid gukorwo mwinake tondu ni aramenya twathie tukiaragia ri twahota wikara ha mathaa meri na no nguguthe. Kwoguo muthuri ndahotaga ku express pain yake no agimi express negatively atuikaga violent tondu arenda umenye na ruo tondu ni wamwikire na riu muthuri ndahotaga kuga umuthi ndamuhitirio umuthi akaiga maybe akaiga next month. Kwoguo no to encourage muthuri akatuikaga forthcoming na ciugo ciake akaiga nie tondu ndagera kaundu kaka ndenda gukario muthi makaga kuigirira mathina na kuigirira riu riria agoka kwaria ndukamenya wekire mehia mauri ta mutumia tondu riu uguka wire mustira atumia moigaga muthuri wakwa ngeragia kumira kaundu karia ndiragerera nake agakunika kaundu kau na mathina maria ni njikite. Okay. Kwoguo ni nda express ri agunikaga na mathina maria ni njikite kwoguo makwa makaigwo thi riu tukaria maria ni ndimwikite araregete kwaria mau niki mbere ya ndehete makwa. Kwoguo muthuri akagaga ko tugaga go counter attack. Mutumia ni akwira mathina make tutina maririria wa muigirira maku matuike akwiiturura ona mutumia ataritie akamwita no kwe kumutwara kahua akamwira handu hana ndinakena nigetha maria ri mutumia ni akumenya riria akaria mathina make no akagwetera mutumia riria anoga aiga kaundu
riu ukahinguka ukuruta ruo rwaku. Na riu uhotaga atia ku handle andu makoretwo na mbigiga cia maundu makuanitie kuma miaka na miaka na gutiri mundu urenda kugwagwa, gutiri ni marenda marriage no gutiri uri urenda ku admit niwe wina mahitia. How do you handle such situations? Moka therapy the first session waba kumamenya kuria maciaritwo, ukamenya family ciao, ukamenya ihiko cia family ciao na aciari yao, riu ukagia na base. Ugikara nao first session, second na matire willing kurehe change muturire-ini yao, ukama separate nigetha ukamenya kiria kihithitwo thiini wa muthuri na mutumia. Ukamuria niki ungienda turehe session ini, no nyende tuigirire no metha-ini, no nyende tuigirire no metha-ini. Nawe ri niki urenda gucenjia, tondu no nginya ukikoro kiria urenda gucenjia. Kuri urerwa cenjia giki na raigwa giki ndacenjia ni nguthie thi muno, kiu nikio tugucenjia. Tutangi break kiu urarega tucenjie, tutinge move. Is it easy? Not easy. You can do several sessions. But mundu willing, me the first initial stage ndimeraga, you have both come willingly nigetha mwake kihiko giki kianyu. Are you willing to bring the change? Ndienda mundehere change iria we ureciria ni wagirwo ni gucenjia. Okay. We niki ureciria wagirwo ni gucenjia, tondu mundu ni akoragwo akiaria. Gathoni muthuri uyu ikarete haha ri aigaga 1 2 3 4 5. Yes. We Gathoni ri tondu ni uthikagiria muthuri waku urenda gucenjia ki, ugoka wandikite. Nawe muthuri ri tondu ni uthikagiria mutumia waku urenda gucenjia ki, ndirenda urehe change ciaku, cithome tucigwe. Agagicithoma ngamuria what are you willing to do nigetha change ine yuke. Kaja kuwa ndiroi ni njikaga o ndiroi, agoka akithondekaga tondu ndukite hau umuthondeke, ukite hau umuhe a platform amenye kiri urama empower mahote kwaraniria within no time. Akoro session iyo mutumia kana ona muthuri cio ni arariraga 3-4 sessions, ugakora ona maragweterera ihenya. This is good. Okay. This is good. Ukamwira, you see, murari hamwe, mukaga ku enjoy moment cianyu, no murarivaga past. Koguo every time you moka room imwe ri, maundu manyu njugaga mama tu ata screen ta TV. Yes. Mama ikagira haria TV ni monago mauru mao. Koguo tiri hindi makona mawega mao. Wanyita? Yes. Until we undo. Jeraga andu tamenya no haha. The mindset and our heart. Ugicenjia mindset, the heart will soften. And kuri gutiri undu munene utangiohanirwo. No tuthie to the space ona Biblia ndikiugaga ndiakiandikirwo 7 times 7. You know, kuhanira. Ungihota kuohera kurekera mundu ucio ri. Ucenjie your mindset. Do you know what will change? Our tone of voice. Uria turariria mundu ucio. Ene kuri andu maragia ukarigwo kana ni okwaragirio. Mundu ucio go soften, then the facial expression will change. Amwe marora na makerana aja na ndiraga gukorora uguo. Koguo mundu ucio ndarari haraihu niwe wacenjirie muonere uria muonaga naguo. Na mici mingi no yagire if people choose to bring that change. Kiria mutumia kana muthuri aretia thiini wa kihiko ti kindu kinene. Gwirire wega mutumia ndetagia kiria tahetwo ni muthuri makiendana during courtship, na muthuri ndetagia something extra. Rira mwathi akahwa andu maragia mathaa matatu nginya mukagoka hingwo. What changed? Maybe ni ciana. Okay, ciana tucitaga blueprint ciakura ta ithuĩ ni twakurire. I'm the last born. My parents are still there. If they did not bond then, they ici at their 80-90s, they are there for companionship. Koguo tungikira ciana tucige haha gatagati, we will tukuigua twi kuraihu. Koguo ciana ciagirwo ni ikoro cia sight, because by the end of the day ciana ciena future yao. Niguo. Koguo if you put all the energy, na nikio wonaga the empty nest ya kinya riria urarithi mwana waku wa muico mucii. Yes. People feel the void. Yes. Na how aria no njikire uira njuge heane example imwe.
ugakora maybe muthuri aruta wira tauni kana guku Nairobi mutumia tugia kiri gicagi-ini mutumia no rora ciana no ora muthuri ni aratuma mbeca wega, everything is flowing well. Fithi ni irarihwo, muthuri agoka maybe weekend agacoka Nairobi kana agoka once in a while agicokaga no kona marriage iyo ĩ sawa. No riria ciana ikarikia guthoma na riu ni ciathii mawira ukona muthuri acoka ni matigana. Andu makoria na niguo maikarite wega miaka 30, what happened? Could that also be one of the reasons? Yes, because maybe the man oire task ya ko provide and maybe emotionally akiaga gukorwo ndariho. Mutumia uyu maybe kara mweri agoka after mweri agoka Friday Saturday agacoka Sunday akinya kanitha ni umwetereire tondu ni okire na ka tubesha tuingi gicagi akinya akoragwo niwe chairman wa Ngumbato akinya ni ari athuri arenda kugeithia ni mumemba wa PTA thukuru-ini ya ciana ya ciana kwoguo akinya ri expectation cia mutumia uyu ri ciathira gwe githira makiri marriage twitaga mechanical marriage. Okay. Sisi ni kulea watoto mutumia uyu ri energy yake yothe agitirira ki gwe ciana kwoguo ri her support system is who her children makibodi na ciana akarelease child 1 child 2 tugikura child 9 akoima kwoguo muthuri wa gicoka ni a stranger kwe mutumia uyu tondu ru oka ri oka gwika atia oka kuhuruka ithiti ku retire ndagioka kuhuruka ndagiokia huruke kwoguo mutumia okagire na schedule schedule yake ndiracenjia kwoguo uyu woka ri kindu ri woka gwikirwo ri ni ariria breakfast mucio ni ariria garage ni ariria gasapa na gwathana riu na riu ni ariathanaga aratha mundu we yathire miaka 30 na we watumaga mbeca mutumia ageyatha uria gwika nacio ageka nacio no haha ni arerwo ngiri ino ni ya mundu wa mugunda icio ingi gutigara wikiona no mutumia heo ngiri iyo ni aramenya ni cia mamafua na cio ndungi kwoguo angikorwo nduokaga uga create friendship na mutumia uyu atumia ni aramaigaga ona ndari ajoyai akajia tuthio na katauni ka haitui tugure tuindo nake mutumia bangire atwikire muthuri na mutumia thiini wa mucie wake not that muthuri ari muru kwoguo ingira muthuri ucio ukainuka a create friendship na mutumia wake nigetha ona ciana iria ciano imari akona gwa gucoka ngukuhe example imwe muthuri umukire gwakwa mukuru ni aritaya when I started working around 2015 akijira ndoka tondu ritaite na ndi mucie mweri mugima na moi day leave kimwira baba witu ndu kwenda atia tondu ni woka ndio uri agwira mutumia wakwa ni ndiraritaire kimwira tahe uhoro waku mwinake ukiruta wira kijira ndainuka mucie mutumia akwa njiraga atiriri ndiwagiuka riu na tumenyaga maundu maria makoragwo guku ri uritayo riri ukaritayo kamenya kuri ukainuka kwoguo ni ambire kwenderio guoya akienderio guoya kwoguo ni oragia atiriri kangainuka ku tubesha twake tuothe ri ndaitiriire ciana-ini akirite akana gake ka mwico kari campus kwoguo tubesha tuoya ri tuona ndenda kuhutia nigetha arihire kana kariku cukuru kwoguo inuka atari kindu riu inuka njiraga ati ndienda kuiga nguruwe nguiga ha na ni gwake na mucio no wa mutumia uyu kwoguo gakora muthuri uyu na riria okaga ri ndageririe kwenjera kumenya niki gitumaga unjire uguo tokorokaga ageka maundu mangi agacoka Nairobi no mutumia egica ni twakiaririe na kinjire na guoya muno nari muthuri mukuru 65 and above ena guoya tondu ndoi uria ekumuhiukia amwira na ni ndatigire wira ngimura riu ona wina mehia maita meri watigire wira mwari muthi na mwaka muthiru ni woi ni ukaritaya ndwa prepare mutumia uyu ndi hakuhi kuino kwoguo ingira muthuri ucio kainuka ona okorwo aigite biashara Nairobi ajagia kwenjera gwaku ni uroka nigetha mutumia ajie gukuogokera ona ningi ona preparation ya mind
anjie kumenya ithe wa ng'ania ni aroka tondu tugaga atiriri mutumia uyu ni amenyerire kuruga irio ona no ahiuhie nduku 2 maria na ciana ciake tondu muthuri wake atari kuona ndararuga irio fresh iria aruga hwaini kari o rucio ranji ciatigara ciana irie ona no anywe cai na akome ciatigara githeri githambio hau kirutwo munungo ucio no muthuri uyu woka mutumia acokaga tari square one ni mugeni urugire breakfast na toko umaga uthiete riu muthuri uyu ni ehariririe wega gucoka mucii uyu tondu aoka mutumia amukora tari na ciana mutumia ukohe mwanake wiruraya akaingira ndege athi kumutungata we uke wikare guku ithe tu gwaku mutumia athire no arathi kuriora tondu mena connection riu muthuri ni wega ni ekite maundu manene tondu athuri mahana andu aria marutaga wira outside the scene koguo ahariririe gwake wega a create ndugu na mutumia uyu tondu ciana ici ciathie aikarire gite gia ciana icio nake akienjoy no tio akigia atiri ona we wake ni ndiraritaya no urera mundu ikarite miaka 30 gwaku na andu ona ni moigaga ni kwa nyina ang'ania ona andu angi moragia no cio no ithe wa ng'ania o toi moi kwa nyina wa ng'ania ona miciira tuikaraga kwiragwo ni kwao kwa nyina wa ng'ania eni thie kwa wahana yes riu gakora muthuri ri niwe wikite maundu manene ona nyumba ici irakwo ni cia thuri no makite ona cia icio igurute no magurite no mucii ni wao ni wa nyina wa Kamau no na society uria yonaga maundu ona kagombe gakiendio igua muthuri igatia reke nyina ng'ania oke niwe rithagia na niwe kamaga na niwe wagurire koguo I would want men to take their position ng'ombe ici igithondekwo na mburi icio ri your hand should be also there nduga delegate too much ati ru ugiuka ona ore wa delegate iru atwikire the owner have your hand there nigetha ona we kaiguaga gikombe giki onoko ni giokire nyumba ri ona twari nake tondu muthuri ona ni enja mawira ona ni oratuma mbeca mutumia agure ciea riria agoka angikorwo ndari connected na mutumia uyu ithe tutiraigua andu magotini niguo ukaigua muthuri akiuga ni ona ni ndamuneire mbeca icio ciothe ona ciana cikiwe ni atumia mari ha school fees na muthuri ni wokuneirio matware tondu ndari na time koguo ni wega muthuri akorwe present reke ciana ici imenya baba itu no atige wira muthenya umwe oke cukuru you know baba itu no atige to nginya agatumira mami M-Pesa niguo arihe reke nyone ni ritwa riake riariha niguo you know for man ukorwo present in the family mostly men mekaga uguo tondu his heart is in the family but ona we ta mutumia ikira voice gwi ciana ciaku ithe wanyu ithe wanyu ni ndakorire na a very good father my father was working Monday to Friday but my mother made sure the voice of our father stand up to date me I will give all credit to every man but I give credit to my father to date because we could feel every point of my father through my mother koguo na ithuĩ tatumia let us fill that gap to our children wathi wekera ciana ciaku shopping no gutumirwo 20 mere we ebukie mbia dada santi kana okorwo kazi yangu ilikuwa kutumwa itua murashira hau ukamoria ni nguria baba wanyu uri kunjira onokorwo we ni uwi ni wora itua riu te kuhura thimu ri ni ugwitua yes reketo kama he credit where it deserve because where I sit that home yagaga guikio ihiga ni ndo wa muthuri ucio muthuri ucio atariho ithe tutikiragwo na iheno cikie mahiga nigetha muthuri ucio akamenya ungimuvario ona ciana ciake aringiraga makaiga dada amefika no ru angikorwo ni wewe kusema ona aringiraga kaha guikara tondu makomete ite-ini are you getting koguo I have seen the value comes from your mother my mother would put food of my father metha-ini na giciko na igakuniko ona mungihota icio ni cia my father are you getting today if my father finish eating that food you should not touch it koguo I would also talk to men they should bring those values back ti ati mwana ukiria haha metha-ini mwana ni ukiria hutia na let the child know you are the father
kwina authority. Kwina authority. Si katoto kanaweza kuja kapita na nyama yako na unasema acha ni mtoto. Ni baba. Where is the fathers who brought us? With authority ni tuwa demarcation ni cia. Na ti kuhura mahuraga. Ni moyo na mwenyumba muti muguthaka baba wanyu ikarari. Ni kuri kaundu kangi gokaga andu magaturia. Mutingithi kwambia kumuikiria mibira ha. Acha kagaturia mukamenya authority ni aingira. Even a man of today get in and tutiraiga ati ni urume. Kana ni gwitigirwo wetigirwo. Let them know the authority is here. And what the do we tell them about that authority as women? Who is this role of a father? Tondu riu ndugwikorwo riko no uga uru wa baba wao aingira ri makamu reduce akaigana 0. Yes. Na kuri atumia mahana uguo by the way. Makoretwo magiikara riko na ciana ciao magakorwo magicuka ithe wao. Na uramenya ciana icio cina ritwa riake haria muico. Niguo. Koguo what ni mbegu iri kurahanda. Koguo na atumia o enyewe no macangagira. Ni macangagira riria tutue muthuri ucio ni ona ndari financially stable. Urera ciana ciake atia. Riria providerga ni wameraga ni baba mwega. Waregire kuoya mathige uge ni baba mwega. Urenda kuoya riria atari stable niki. Koguo ni wega na ithuĩ ta atumia. We give them the respect where it is due. Riria angitiruka tondu we in a society muthuri ndagirwo ni gutiruka ni hahandikitwo muthuri ndangitiruka. No arware. No age wira. No gukire ni ihinda riaku ria werũ-inĩ umuteithie mwaka mugima kana iri na riko no umunyitirire. Umunyitirire. No ndagakorwo ni kuthinikania arathinikanio. But we have two set of that man. Kuri ungi ukora ni kwa nangara na ngiri aragicoka ta prodigal son. Na kuri ungi angigicoka thi onerwo athie the wira ndarenda guthie arenda gu provide na nguti mundu utendete kuhuruka. Niguo. Koguo ucio urenda ku provide ri mutumia ona athikiriria igapana ni ndigo support. Tondu uria ureka ri men magiro ni kumenya mutumia hormones ciake na kena hormones ciake. When you want the woman to pick masculinity yaku ri ka testosterone karia dormant theini wake kanini uguo ri urenda kumupida twike mundurume niki nyumba ndingikara arumeri. Koguo ekugia muscles eguthinikania wigue wega. Koguo muthuri ni agirwo ni kumenya mutumia ucio kabauime onoko eguthi kibarua oke na igana rimwe arehe kamutu onoko ni karia kanini mutumia ucio ndai na thina agi provide no ti agaikara nyumba na agathana kwa nini atukukura ugali na nyama. Koguo ri ni atige gwathana tondu mutumia ngiri yake arenda kumibanga wega nginya kinyie rucio. Yes. Aya ni undu wa mahinda mathie narua. Aya ni mathira. Okay. Your advice kuri arume tondu ukire haha ni undu wa arume. Advice yaku kuri arume ni iriku ukirora kamera iria? Okay, ingira athuri atiriri mamenye role yao thini wa micii yao. Muthuri ahikanitie agie ciana na matungatire nende mutumia wake ndakathiganio ni mutumia wake ni wambite kwenda mbere ya ciana ciake tondu ona riria akaritaya kana ona riria mathina mangiuka ri mutumia ucio ni wonge muteithia. Riu muthuri amenye mutumia wake no atuike confident nake itururira hariwe akamuhe mathina maria namo tondu mutumia no amukunikire mathina make. Ndagakira na mathina make agokira muthenya umwe ta mwanake ucio rokirire aranina muturire wa ciana ciake ona mutumia wake. Amenye wa kumenya kwiyaria no yayaririe mundu endete kana no athie kwi mutarania mwire ma nimo maundu maria ndirathira tondu tugaga solution ingisolvwo ri ni tirukaga hanini na hote guthii na muturire wake. Undu ungi na muthuri Ngai ombite muthuri wa gutungatira mucii wake. Athuri matika relax. Athuri aingi ni maikarite thi makoiga mutumia uyu ri ni ethire indo reke turi cia mutumia. Cia mutumia ri uguciria ena emotions ciake. Koguo muthuri wothe wina hinya wa mwiri ni arutire mucii wake wira. Tondu arehe 1,000 mutumia arehe 1,000 cigutwika imwe mathie rugendo tondu mostly andu aingi maroka therapy atumia aingi ona ni maraiga ndatigeirwo murigo wothe ni nithomithagia ciana
nĩ niĩ ndĩmekagira maũndũ mothe no rĩa gatuĩka kana kega mũthuri agoka harĩa mbere nĩgetha oye crown oya crown ĩyo ũmĩrutĩire wĩra ũguo nĩguo ikiuga. Yes, thengiũ mũno, asante sana, na tũgagĩcokia ngatho nĩwe gũkorwo ũrĩ haha na tũgakĩhoka arume arĩa magũthikĩrĩria nĩ manyita ndeto ĩyo na kinyi. Tuma na Nicoleta Mũngai nĩ mũtaaramu wa kĩmeciria na no mũtaaramu wa family, nĩwe tuma nake thĩinĩ wa ikereka arĩa ũgima wa meciria wa arume, na tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kuma ihinda rĩrĩa tabarĩra ĩno ĩkĩambĩrĩirie thinacara nginyagia rĩrĩ itigarĩtie ndagĩka 4 cihande thaa 4. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Kameme TV. nĩ ngũkorwo ngĩcokereria oro rĩngĩ wona cihanda thaa 7 gũtambũrũkĩrie marĩa megũkorwo mahanĩkĩte thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri ũyũ thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. Ngagĩkwendithĩria weroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'agĩa na mũthenya mũrathime. Asante. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fobi jipe na watu wa moke Life ni short lakini yangu ni toka. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye na bamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩaraugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ. Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibũ, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibũ, na kũrotwĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathimo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Tutamwona Mwokozi Yesu. From 11th June to 19th July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Get DSTV access for as little as 1,450 Kenya shillings today. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako. Na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4-pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium. Inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork. Focus ni pork. Boost ni pork. Pork
Pok safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Tafarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Akili, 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 akili. Akili, akili, uyu ni akili, ena thire. Riũa rĩathũa, akili agakoma, agathiĩ thĩ ĩngĩ kwa nyamũ ciaragia. Akili, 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 akili. No hena ũndũ ũmwe wa thĩ ĩno, nyamũ ciaragia gĩthũngũ na akili ndanyitaga. No mamũteithia no kũhoteke, akili athome gĩthũngũ na tũkene.